Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Malaki 3:1 nginya 4 na 4:5 nginya 6. Mwathani mwene hinya wothe aroiga atiri, ningutuma murekio wakwa athondekere njira. Na riri, hindi iyo Mwathani uria mutoire mwethaga niagoka ahiuhite atonye hekalu-ini yake. Nake murekio uria mutoire mwetereire, owe mwiguithania wa kirikaniro niagoka. No riri, muthenya uria agoka no ukahota kumwitiria. Ningi no ukahota kumwiyumiriria riria akonekana. Tondu ri, agakorwo ahana ta thabuni uria wi hinya muno, ona kana ta mwaki uria utheragia cuma. Ningi ageka ta uria muturi wa fedha na mutheria wayo ekaga. Hindi iyo murekio ucio agatheria athinjiri Ngai mathere o ta uria fedha na thahabu itheragio igathiranga ciothe. Nao magicoke kurutagira Mwathani iheo iria ciagiriire. Hindi iyo Mwathani niagakenio ni iheo cia andu a Juda na a Jerusalem, o ta uria akenagio nicio matuko ma tene. No riri, muthenya ucio munene na mururu wa Mwathani utanakinya, nindiri murekeria munabii Elija. Nake niarituma aciari na ciana macoke kuiguana, nigetha ndikae guka kwananga bururi wanyu. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo. Icokia. Ambarariai mitwe yanyu murorie maitho na iguru, ni undu uhonokio wanyu ni ukuhiriirie. Ambarariai mitwe yanyu murorie maitho na iguru, ni undu uhonokio wanyu ni ukuhiriirie. Mwathani, menyithia njira ciaku, nduta niguo ndicimenye. Ndongoragia na uhoro waku wa ma, na undutage, tondu we niwe Ngai wakwa uria uhonokagia. Icokia. Ambarariai mitwe yanyu murorie maitho na iguru, ni undu uhonokio wanyu ni ukuhiriirie. Mwathani ni murungiriru na ni mwega, tondu ucio ri, nionagiriria ehia njira iria nungiriru. Atongoragia andu aria menyihagia na njira ya kihoto, na akamaruta uria we endete. Icokia. Ambarariai mitwe yanyu murorie maitho na iguru, ni undu uhonokio wanyu ni ukuhiriirie. Aria othe mamenyagirira kirikaniro kia Mwathani na mathikagira maathani make, amatongoragia na njira cia wendo na wihokeku. Aria mathikagira Mwathani ni watumaga ndugu nao, na akamamenyithagia kirikaniro kiria arikanirite nao. Icokia. Ambarariai mitwe yanyu murorie maitho na iguru, ni undu uhonokio wanyu ni ukuhiriirie. Rwimbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Muthamaki wa thi yothe, o we ihiga ria koine, uka utuhonokie. Aleluya. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Luka 1:57 nginya 66. Na riri, ihinda ria Elizabeth ria kuheo mwana ni riakinyire, nake agiciara kahii. Nao andu aria marigainie na andu a nyumba yao maigua uria Mwathani amutugite, othe magikenanira nake. Muthenya wa kanana wakinya, makiungana niguo magakaruithie. Nao mendaga gugatua Zakaria o ta ithe. No nyina akiuga atiri, aca, gie gutuo Johana. Nao andu makimwira atiri, gutakiri mundu wa nyumba yanyu witagwo guo. Magicoka makiariria ithe wa kana kau na moko, makimuria ritwa riria endaga gatuo. Nake Zakaria akiuria aheo handu ha kwandikira, akiandika atiri,
rĩtwa rĩako nĩ Johana. Nao andũ othe makĩmaka mũno. O hĩndĩ ĩyo Zakaria akĩhota kwaria rĩngĩ, akĩambĩrĩria gũkumia Ngai. Nao andũ othe arĩa marigainie makĩiyũrwo nĩ guoya, naguo ũhoro wa maũndũ macio mothe ũkĩhunja bũrũri wa irĩma wothe wa Judea. Mũndũ o wothe waiguaga ũhoro ũcio nĩeciragia na akeyũria atĩrĩ, kaĩ kana gaka gagagĩtuĩka ũ? Tondũ nĩ kuonekaga wega atĩ hinya wa Mwathani warĩ hamwe nako. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Gũciarwo na kũheo rĩtwa kwa Johana nĩ kwagegirie na gũkĩmakia andũ arĩa othe makinyĩirwo nĩ ndeto ĩyo, nginya makĩũrania atĩrĩ, kaĩ kana gaka gagagĩtuĩka ũ? Tũngĩrora rĩtwa Johana riugĩte ũtugi kana wega wa Ngai. Kwoguo kana gaka gagatuĩka kĩonereria kĩa wega na ũtugi wa Ngai. Na nĩtũĩ Johana nĩwe waharĩirie ngoro nyingĩ nĩguo cihote kwamũkĩra wega na ũtugi wa Ngai, Yesu Kristo gĩthima kĩa wega wothe. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri wĩharĩrie, tondũ wega ũyũ nĩ ũroka ũhana ta mwaki, mwaki wa gũcina mehia na wa gũtheria mĩoyo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.